Thukuru wa sekondarĩ wa Muruku gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia West kaunti-inĩ ya Laikipia arutwo 99 na arutani ana nĩ monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19. Itua rĩa gũtabania mĩhang'o ya ũthimi kũrĩ arutwo aya na arutani rĩrakinyanĩirio thutha wa mũrutani ũmwe kuonekana na ndariri cia mũrimũ wa COVID-19 arĩa arutwo 264 na arutani 17 marathimirwo. Arutwo arĩa arwaru nĩ anake 40 na airĩtu 59 na maigĩtwo keheri-inĩ thukuru-inĩ ũyũ nao arutani atatũ maigĩtwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Oljabet ũmwe akĩigwo thibitarĩ-inĩ ya St Benedict. Maya mokĩte o rĩrĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania ũmũthĩ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ gĩa 13.1 harĩ igana arĩa andũ 761 monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 na gũkinyanĩria ithabu rĩa arwaru gũkũ bũrũri-inĩ arĩa arwaru 189 701 arwaru 71 makĩhona namba ya andũ arĩa othe mahonete arĩa andũ 180 624 andũ 11 magĩkua na gũkinyanĩria andũ 3732 arĩa othe makuĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyanĩria na rĩu andũ 521 720 nĩo mamũkĩrĩte njanjo cierĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ kĩa mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.